Kuri eroreri aria mekinyitie haha ndemu-ini ya Masinga kaunti-ini ya Embu, uingi wa mai maya ni uthaka maitho-ini mao. Uritu wa mai ma ndemu ino magithondeka kiguciririo gitakoragwo ho kaingi, no kuringana na aria makoretwo itura-ini riri kwa ihinda matire mona ndemu ino ihurite uu. Uthaka wa mai maya uracenjia na ugatwika kigiriko wona moima nja ya thingo iria cirigiceirie ndemu ino. Riu waroria runji ruru rwathagana iria ni spiro ya Masinga Dam. Runji ruru kuma ava mita 200 gucoka kuria nikuo rui ruri. Riu kuga kuma vau guka guku ni migunda yene kindu mita 200 kuthii na guku mbere. Kuri aria maikaraga hakuhi na ndemu ino matigitwo magitara hathara ya guthukangirio indo itiganite. Marigo ta maya murona guku me mai-ini mothe tutingihota nginya ku access matunda macio indo turarimite cia horticulture mboga ta thukuma na indo icio ciothe nginya andu othe makainuka. Kwina family makiria vakuvi 50 na kwambata ingivota gukorwo ikiaffectwa ni mai ma mane Franzino na eka nyingi muno cia migunda. Simon Kenyua kuma itura ria Kithesho mbere ya muhuro kaunti-ini ya Embu erutire ngoro na mwiri gutwika murimi njorua, no riu indo ciake cia urimi itingimuteithia ringi. Tondu macini ta ici imwe ni over 150 na ungitara ngoro na macini ta 6 na ciothe itire wira na migunda ya ni magataru ni ma mugunda wa eka 10 yo indo cia export na roko nacio ngari makindu eka 10 riu migunda yothe ikarite buri. Aingi aikari guku ni arimi aria mateithagiriria kuibaibia kiondo gia bururi kia irio, no riu mahota kuingira ithabu-ini ria ho irio. Ingitua gutara mathabu macio ma mbeca ni maingi muno na andu aingi matigoro matari nginya mawira andu aya mararuta wira guku maruta cashews na moya mbeca ciao cia kuria ku twina nginya ng'aragu. Hii maji kama sisi wakulima imepeleka sisi hasara kubwa zaidi, sababu imekuja tulikuwa tumepanda njugu karanga, tulikuwa tumepanda mandizi, sukuma, nyanya na zote zimepotea. Na ni kuga riu in the next future irio iria cionthe irakuragua guku itikoneka. Koguo na ndore maroka kugura irio guku in the entire county ya Embu, Kitui, Machakos, wana Nairobi mauka kugira irio ciao guku. Ni kuga riu food security yetu ithinari nene muno makiria ya gwira turage vana na makiria family iria irarimaga guku ni kuga nginya their own income ni anyiva. Aikari a guku riu matigitwo matari na wiki o tiga guthamira kundu kungi na kiria kinini mahonokia makahithia kwa arata ona gutwika kiuti kihonia na marauga matiganire. Guku ni ndirathamirie ndere na kindu guku 200 ni thamitie katwara kure iguru kura utari muyuro na ni irenda nginya gwakirwo kundu kungi riu kwina extra cost na tutire na mbeca riu akora nginya garama no irathi na mbere na kwambatira. O uria mbura irathi na mbere na kura noguo kuri na wagagu kuri aria matakinyirwo ni thina uyu na waitata ria mbura riranyihanyihite na riria ritigithukanite aikari na mai maya maria matigite gutwika uteithio uria manyotagira. Tukivota kwira andu aria maturite vakuvi na runji ruru rwathagana mathame mathie kuria iguru tondu mai ma mata kwa muthuri witagwo Kitavi varia ni turonire mai mita 50 kuma mucie wake, koguo makongerereka vanini mucie wake na indo ciake na wamavote kuvatwa ni mai mama. Thirikari ithiite na mbere na kuria aria maikaraga hakuhi na ndemu itiganite mathame kuona hakuhi ciothe riu ni njihuru na ciahota gucungiriria hathara na maithori. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Njihia.